Thukuru-inĩ wa Gĩcũngo mwena wa Ol Kalou nĩkuo arutwo a thukuru cia mathomo ma igũrũ maragomanire gũthuura atongoria erũ arĩa magũthiĩ na mbere na kũmatetera. Thutha wa kura gũtarwo, Simon Njũgũna Kũrũrũi nĩ arathurirwo ta mũikarĩri gĩtĩ, General Mathenge arathurwo ta mwandĩki nake James Wakiri arathurwo arĩ mũigi kĩgĩna. Total casted votes were 414, and I want to thank you all for your cooperation and for a very clarity and a very free and fair election that we have held today. Today's election was very fair. Everybody observed the agents. We allowed everybody to come and be part and parcel of the process. And we thank the comrades for turning up in large numbers, coming to vote. That's your democratic right. Atongoria aya erũ matanyĩtwo gũthiĩ na mbere na gũtetera mabatara ma arutwo harĩ kũgacĩrithia gĩthomo kĩao. Nĩ ngũmatungatĩra na waragania na ũma, na kĩndũ ingĩmera nĩ tũnyitane, ona opponent wakwa tũnyitane, tũrutithanie wĩra, tondũ ararĩ na maono, nĩgetha tũrutithanie wĩra nĩgetha kĩama gĩkĩ gitũ kĩa arutwo gĩkinye harĩa twenda. Gwĩkĩra kĩo nĩgetha tũhinganĩrie ciĩranĩro iria ciothe tũramereire. Ũndũ wothe tũramereire ndĩ ta mũrũgamĩrĩri wa maũndũ ma bursary, internship na maũndũ ma welfare thĩinĩ wa county government, thĩinĩ wa Nyandarua County Tertiary Student Association, nĩ ngũrũĩra ihoto ciao na gũtirĩ mũndũ ũgũtigwo na thutha. Tũgũtwarana thabarĩ ĩno tũrĩ hamwe nĩgetha tũkũranie, tũnyitanĩrĩre na Nyandarua ĩthereme. Maugĩte nĩ makwĩheana wĩra-inĩ wa gũtigĩrĩra thukuru ici nĩ ciagĩa na arutwo aingĩ na bursary nĩ ciaheanwo kũrĩ arĩa magĩrĩire. Arutwo othe a Nyandarua harĩa marĩ, mũndũ wothe ũthomete, tũnyitane, tũkũranie. To mũhaka tũkorwo atĩ nĩ tũrandĩkwo mawĩra. Tũnyitane, tũheane ideas, tũ come up na maũndũ tũngĩka ona ithuĩ twĩyandĩke nĩgetha tũgĩe na mbeca mũhuko, na arĩa tũrathoma tũkanyitana nĩgetha tũkona scholarships na bursaries nĩgetha tũkahota gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Arutwo aya nĩ matũgĩrĩtio nĩ ũndũ wa kũiga thayũ hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ, amu kaingĩ hĩndĩ ya ithurano nĩrĩo ngahĩha ciĩyumĩragia. Kũnyitanĩra na atongoria arĩa angĩ harĩ gũkũria gĩkundi gĩkĩ kĩa Nyandarua Nyatĩ, nĩ tũkũma engage na tũ create avenues of collaboration nĩgetha tũhote kũnyitanĩra. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na kaũndũ tũkameta, na hĩndĩ ĩrĩa mena kaũndũ marenda tũkamanyitanĩrĩra, tũgatuĩka andũ a kũnyitanagĩrĩra nĩgetha tũgateithania, magateithĩka na arutwo magateithĩka. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Kalou, kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.